Wongerereku wa kunyamario gwa ciana ni utumite aikaria gatundu ya rugongo guikara na kimako kuona o hindi makoretwo magithii kuhura riboti wabici-ini ya abithaa wa ciana. Ciana nyingi ikoretwo ikinyamario na kuhahamwo kimwiri, kuhurwo muno, gutiganirio na ikahana ta itari na aciari, nacio ingi kuimwo mabataro macio ta ciana. Joseph Irungu niwe abithaa wa ciana mwena uyu, uria niwe urekereire riboti ino ya kunyamario gwa ciana, ona thengia ya watho gukorwo ati gwika uguo ni mahitia. Ciana nini cia airitu ikoretwo ikiraga thukuru thutha wa kuoha nda. Kuri uhoro wa ciana gukorwo itegũthiĩ thukuru na kũringana na nagi iria tũheagwo nĩ machief gũtiagaga ciana thĩinĩ wa thukuru ta ithano iria ingĩ itarathiĩ thukuru kuma matũra matiganĩte, na nĩ ũndũ wa kũmakania tondũ ciacokanĩrĩrio thĩinĩ wa the whole of Gatundu North is a big number ya ciana itarathiĩ thukuru. Akiari arĩ mũciĩ wa ciana wa familia moja kũrĩa marageneirwo na gũtugwo nĩ andũ a wendi mwega, Irungu nĩ acakaĩte nĩ ũndũ wa aciari arĩa makoretwo magĩtiganĩria ciana ciao na thutha ũcio igatũngio mĩnyamaro ĩrĩ magigi. Mĩciĩ mĩingĩ ya ciana mwena ũyũ wa Gatundu ya rũgongo ĩkoretwo ĩkĩongerereka ciana o hĩndĩ, nao arĩa marageneire ciana ici makĩĩranĩra gũthiĩ na mbere na gũtambũrũkia moko mao na gũteithĩrĩria ciana ici, nyingĩ ciacio arĩ ciana cia airĩtu. Twĩta community kana itũra rĩ, tũgathiĩ na mbere na kũrora andũ aitũ, tondũ hĩndĩ ĩrĩa ũkũigua mwana akĩkinya nĩ wa kũrekererio, ona itũra nĩ rĩmũrekereirie. Ngĩribotera Kameme TV mohoro Gĩtau, niĩ njĩtagwo Wangũi wa Mũirũrĩ.